ikiguni muno mitugo na uduire wa mawamuge kuyu na ngacokia ngatho muno tondu wa ndumiriri cianyu ni ndirona mutumite ndumiriri na no ngurio thina bena gutuma ndumiriri ya kuria kiuria kiria giothe ungenda kuria amu ndi haho ugu ni gukurumbuya kwi mutarani witu ni twacokeria mutarani witu na ngwenda tuingire thiini wa ciuria ndirona mutumite ciuria nyingi muno na no nyende turumbuye ndagikire tutigaritie erori na athikiriria maigana ona na ni moritie ciuria hena kiuria kimwe kiha mundu uroria atiriri muriga kairu na mutarani I muciari angicagura ciana ende imwe ahinyiririe imwe ahinyiririe imwe ri ungiona ni arakuhinyiriria no umukaire ndukanyitwo ni kirumi aroria ungiona muciari ni arakuhinyiriria akaenda aria angi umukararia ni ukunyitwo ni kirumi ni ngwenda kuga ni gigukunyita tondu wana wakararia we ndonaga uguo we urona onaga ukimuira no ni ngwenda kuga ithuĩ twĩta aciari kairu hĩndĩ ciothe muciari ni agĩ ũkwe na ũgĩ na maita maingĩ ni ũkoraga ciana ona ũngĩenda ciana icio ciothe ni ciaku nona heka kauge kagĩ kũ koigaga atĩrĩrĩ na nĩ mũtumia ũngĩ wĩtagwo Njeri wa Njenga ũrahũragĩra ire London na ngamwĩra ũguo mũgĩkũ oigaga atĩ tũtietwo na ngomi ĩmwe ũguo nĩ ũndũ ũmwe na kuga atĩrĩrĩ kairu na gĩtau no tũkorwo tũrĩ a nyina ũmwe no mwĩkĩre wakwa na waku wa maũndũ ona gũkorwo gũtuĩka baba na maitũ tũrĩ tumĩte ũndũ ũmwe rĩ tũgakorwo mũmbĩre ũrĩa ngai atũmbĩte wĩ ngũrani na kwoguo nĩ wega mũciari ũmenye atĩ ciana icio ciaku ona ii ciaku ũguo ihuana ciĩ ngũrani na nĩ ngenagio mũno nĩ mũtumia ũmwe wanjĩrire akĩnjĩra no ũciare ciana nyingĩ kana ũciare ciana nyinyi no ndũrĩaga ũmwe ũmwe tu takara ũrĩũkaga agagũkora thĩ mũkaria nake ũkaigua ngoro yaku yacokwo nĩ thayũ ũkwagĩte kũgĩa na thayũ ũkona ũkerira ũciarirĩ ũkona mwana ũmwe ũndũ ũcio wothe kairũ ũtũmaga ndũre ngenetio na ndĩtĩagĩra maitũ wa mbũi mũtigaire tondũ maitũ anjĩrire ciugo imwe akĩnjĩra atĩrĩrĩ kairũ gĩtau kĩrĩa gĩothe kĩngĩũka thĩinĩ wa nyũmba ĩno rĩ ndĩkĩrĩaga ngarathima ũrĩa wahe na ngarathima ũrĩa ũtanarehe kwoguo hĩndĩ ĩrĩa ũmwe tu arehe rĩ ndathimaga ciana icio ingĩ ci ciothe nĩ tondũ ingĩkĩruma ũcio ũtanarehe nĩkĩ na ndirĩ na ng'aragu rĩu ongorwo nĩ kũrĩ kĩndũ mũndũ atũũraga etĩĩire rĩu nĩ irĩri ingĩtũũra ndĩtĩĩire mũtigaire maitũ wa mbũi nĩ tondũ nĩ andutire atĩ mwana wona arehe ũmwe ndũkae kũruma ũcio ũngĩ ũtanarehe mũrathime ũrathime ciana ciaku ciothe nĩ tondũ wĩna hũni ona ngo yume yarehwo nĩ mwana ũmwe rĩu rĩ ũcio guoya ũcio enaguo rĩ nĩ mwega ena guoya tondũ nĩ aramenya ithe kana nyina nĩ arĩ na kamũtugo kau ga kwenda 90% ya aciari mebihĩvaga ũguo atĩ mwana ũrĩa ũrarehe nĩwe ũiguagwo nĩwe waragia gũkaiguo no naguo ũcio nĩguo ũrimũ ũrĩa mũnene mũno mũciari angĩka wagĩrĩire kũnengerwo kĩrĩa wanengerwo ũrĩe ciana icio ciaku ũrĩe tu kanua kau gaku ũkahũthĩre na kũrĩa na kũmarathima no ndũkagerie kũmaruma tondũ gũtirĩ hĩndĩ kairũ we ũngĩtuĩka nĩ ũkũrumwo mũrũ wa nyũkwa atuĩke nĩ ahonokete ndũkanahenio he case ndĩ nayo wa Mũrang'a na ndikuga nĩ ha tondũ ndikwenda andũ mamenye nĩ ha he mũtumia wĩrĩgĩte gũkorwo akĩruma mũno mũno arĩ na ciana igĩrĩ tu cia tũhĩĩ na kwoguo rĩu tũraria ũhoro wa ũndũ real akarumaga mwanake wake ũrĩa mũnini mũno tondũ ndarĩ na indo ta ũrĩa mũkũrũ na kwoguo nĩ aragia ciugo njũru mũno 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 aroreirie mwana ũyũ mũnini na gũgĩkinya atĩ ũyũ mũnini nĩ akinyire handũ akĩhurũka agĩthiĩ ũkiri-inĩ rĩu tondũ nĩ endete ũyũ rĩ ona magai mothe anengerire ũyũ mũkũrũ na tondũ ũyũ mũkũrũ nĩ arĩ na ciana nyingĩ mũno rĩ nĩ arathimĩtwo mũno rĩ nĩ megũcoka mũtumia ũyũ akue mũrumani ũyũ nĩ egũcoka akue wona akua rĩ kĩũndũ kĩagarũranirio nĩ ngai ciana iria ciothe nyende rĩ
ithiete na mbere na gukua irumanireire isi ciari nyende aya ede aya mari ede na gutiri handu mekire mahitia niguo niguo ngai akagarura kirumi kuri uria urendwo akashokia kuri uyu kuri umumene akakiruta ciugo iria eraga uria menete ri ciahuanikire kwa aya edete ndakuherugano lil aya menete ri nio mahuane aya menete nio maundu mega mekwacio amenete niguo niguo maundu moru mekwaya edete na niguthira marathira ciugo iria ciothe aragia iharia tondu ni uraririkana o uria njugire ati ni ngai wikagira kirumi mukonde niguo niguo nitwerwana riu kuguo na njira nguhi no njuge ni wega etheme tondu wona maraniria na ithe kana nyina kana omuciari uria wina thina ucio ri niraithi muno akiuga ciugo cia marakara nake uyuwe gukorwo ona no amwitie kindu oguo ta rugi ku inene mundu ni athia akerwo kairu uthiu ndehere thenge na kihembe kia uke na kwaria makairu ndithoguo ni ndiramenya ndungi ona thenge no ndagwitie nigetha urege kurehe nigetha ngurume na ngwire kairu ni ni ndakurerire ndagwitie warega kurehe nawe nikurekia akauna guma ugikaigua aga kurekia kabange arikia ni nambera ku he mudogo to esbon muturi muhujye kuma sabasaba arauga kurumane ni mugaru wa kirathimo anaka akakwira ucio weta fadha ritwa ryake rya gikuyu ni mufia nigwe atwira na ndaririkana ugikirira muthenya ucio ngwa thursday ni ndatumitwo ni mutumi ugwitwo wa jiku umwe kuria na ithwiti mundu ugwitwo na ithwiti kuria njoro arathira muthe ni ngugereire njoro ni kugereire njoro na kwarite muno kuu ni kuo mucii mundu ugwitwo wa jiku wa sango gwaranjiririe ngwire hindi ugi ni wagwetirie ati kaundu murega ki akiru ndarega akihetwo aranjira kuria kwa kwa ndurufu mathikaga uguo wothe waugire gikuyu giathikaga andu ao niguo mathikaga andu ao uguo wothe wauge makometio na mahetetwo uguo niguo ruriri ruturanga maundu mao na aranjira gweithie muno na ni athikiriria tabarira ino he mundu uroria atiriri muri agatarani kiuria giakwa ni giki amuthe wakwa mudhe wakwa ni njagiriirwo ni kumuthambia mwiri e murwaru ni mundu uria kana no athambie ithe mwiri e murwaru na arauga muthe ngugiciria ni baba wa arauga ngwenda kuga atiriri mundu ugwitwo kairu kwi na andu aingi muno mangihota guthambia muthuri ucio andu arika riake andu ona handu ha we uthambie thoguo ri ni kaba ngithambio ni muruguo uria utwite we ndikanona tondu riu kairu nie maitho makwa matingiona njaga ya baba niguo nona matingiona njaga ya baba niguo o uria nake atangienda kuona njaga yakwa tondu nani ndiriithe no riu ng'ang'a wa mathuri ni ndimuciarite ngamuciara e ng'ang'a wa gitau uguo ni kuga angikorwo njaga ni iria angikorwo mundu uria murwaru ni baba ri muriu uria nduite ri we ri niwe ukuhiriirie guka we muno no wonge muona njaga angikorwo no muhaka agithambio ndikanona no riu ndingicokia kuri nie nie ndingiona njaga ya baba aca na ni uru ni ngatho muno muru wa maitu arumaga mami ciugo njuru akamwira ta akamwita murogi na ciugo ingi itangihota kugweta handu haha mami aturaga na maithori mundu ta uyu angikwatia wambere ucio mundu wa muthemba ucio mundu ukuruma nyina akamwita murogi we niwe murogi uria munene uyu murumani uyu gutiri hindi ungijira ati nyungu no irume tiri kayo imire ku ngurani no uguo igireirwo riko na ikoma niguo irenda gwitia ti tirio niguo niguo ucio urona nyina ni murogi ri aumire ku murogi ni ni kienyu ki urogi kuguo we niwe urogi uria muru gukiranyi gukiranyina gukiranyina ndikanona no undu ura wiho ni ati ucio marigiririo ni ekwamukira na koiga gatune ni ekwamukira wega kiu ahandite ni egukiamukira kahinda na tiwe wiki na ruciaro rwake niguo niguo na njiarwa ciake okay thank you muno uguo mundu anyuaga njohi ni undu wa kwaga kuhoya irua hau hatire nganja niguo kairu mwana no akorwo akinyua thigara muno ni undu wa undu ta ucio ni pita kuma matopeni itura ria githogoro
ngwenda kuga ũhoro-inĩ wĩgiĩ thigara kwĩ maũndũ moimaga nĩ tondũ wa kũgucio nĩ ngomi kũgucio nĩ ndĩra na kwĩ maũndũ mokaga nĩ tondũ wa thiriti ĩrĩa twĩtaga kampani nona maita maingĩ thigara ciũkaga nĩ ũndũ wa icera rĩrĩa ũracera narĩo nayo wona wamĩnyua yaingĩra thĩinĩ waku rĩ ũkagĩa na addiction no ti tondũ wa ndĩra ũhoro wa kĩrĩa ndũngĩkũroria no he kaũndũ ingĩongerera hau kanini kairũ ũngĩkorwo ũrongore irio ĩkũnine no ĩgũkũrwaria gĩthũri ũngĩkorwo ũrongore irio ĩkũnine thigara nĩ gũkũrwaria gĩthũri tondũ nacio ngomi citũ gũtirĩ kĩndũ itangĩgwathĩrĩria no igwathĩrĩrie kairũ kũrĩaga ngima baketi ngima ĩni nĩgetha onore ũkue nĩ ngoro ũkue nĩ kũgũra nĩ ngoro njikaga nĩ wona kwoguo gũtirĩ kĩndũ ngomi itangĩgwathĩrĩria nĩ ngatha mũno he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ ndĩrerirwo nĩ baba mũkũrũ thĩnjĩre mbũri ndĩrerirwo nĩ baba mũkũrũ thĩnjĩre mbũri mbĩrĩra-inĩ ya guka tatha na thakame citikire iguru endaga gutu kunjira atia riu na ngororete kuregana nake tondu ni njui nderirwo athinjire erirwo aravetha kame itike hau na tatha uiguo hau niki hau berira ineri kaundu gaka kanyonia undu ungi kairu turagiyika muthenya wo muthito tondu tutiwe mutaratara no he muthuri turathikite na guku na rumoro muthenya ungi na ndirakenire muno tondu andu ake nimethire mite 16 mahande mbirira-ini ya ithe ndacio ni manganirie muno aciirie kairu andu aria makuite koro o mundu akuaga haka handu o muti ni tukire na mathina ma twina mo mariera o mundu koro akuaga akahandirwo muti tautani ngahandirwo kimukorofia riu ndendo kuona ciana iria igoka thutha-ini ni igakorwo ikiria mikorofia na itikamenya ni ni iraria ndikanona ikurite haria ni riu ikangitira ngwenda kuga atiriri mundu ugwitwo kairu muthuri ucio amwirire arathe mburi iyo thakame itike hau tondu thakame iyo yaitika tiri-ini ucio ngomi cia ucio ni ciaria na niwe uma na uru wa mburi iyo no woretetie koguo wona thakame iyo yaitika tiri-ini ni amukira kĩu gĩkũrehaga thĩna nĩ amũkĩra ona gũtuĩka we arĩ ona kũrĩa thĩrĩ nĩ amũkĩra tatha naguo rĩ ũhorohagia tatha nĩ wa kĩrathimo na nĩ kũhoria ũhora na tondũ ũrĩa ndĩagĩka ũguo nĩ mbara yuma ho rĩ rĩu mbara ĩyo ĩkahorera hau ndikanona koguo hau he kĩhoto ũguo nĩguo gwĩkagwo na gwekwo mbara ĩyo ĩgathira kana nĩ mũkuo na arĩ wega kana mũkuga nĩ ngoma irahoywo ũma nĩ atĩ wona gwekwo mbara ĩyo no gũthira ĩthiraga nĩ ngatho mũno mũrĩega kairũ na mũtarani tabarĩra nĩ njega mũno please ngeithĩria tataririe nĩ Wambui na David Duati njĩtagwo Regina wa Kariuki ũcio nĩ ngeithia aratũmana gakiuga tabarĩra nĩ njega mũno njĩtagwo Ngũgĩ kuma Rwaka nĩ niĩ ndoria ũhoro wa ũihwa ũngĩka atĩa tweherie kĩrumi kĩu gĩa tĩri tondũ mũgũnda ũcio ndũciaraga magetha ma gũikia ikũmbĩ na mũciĩ ũcio tũtũraga na haro kuma rũgongo nginya ngurumo rĩu ũcio arekĩra mũkonde ũguo twauga na ona tũtiarĩtie nĩ kũhutia twahutia ngerekano nona kiumia gĩkĩ tũrorete nĩ tũkenjera wega tuone atĩ maitũ ũcio wĩtagwo tĩri kũngĩkinya handũ ena kĩrumi kana ena mbara atũgiaga nginya tũkarega gũciara rivaro nĩ mũgũnda ithuĩ enyewe tũkarega gũciara tondũ kĩu aratũne nĩ kĩrume nĩ tũraiguithania koguo tĩri nĩ kĩndũ kĩũru mũno mũno rĩu wona gwakinya hau no gũcukĩrwo gũcukagĩrwo mĩtĩ gũkamenyeka kĩrumi gĩkĩ kĩarĩ gĩake gĩkamenyeka ũrĩa gĩgũkĩgarũranio ũrĩa gĩgwĩkwo igongona rĩrĩa rĩkũrutwo rĩu tũtingĩhota kũrĩtarĩria thĩinĩ wa media rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũrĩtua kwaria nĩ tũgũkĩaria nĩgetha tũkĩonane na nĩgetha ndĩkĩmonie ũrĩa megũteithĩka nĩguo ona no ndĩkĩmonie mũndũ ũrĩa ũkũmateithia nĩ ngatho mũno mũtarani wa gĩkũyũ wĩ mwega
kirira mwera kudikega muno na nitukenagia namba yaku ya thimu ninguheana jitagwo kuria kuma na Ivasha usiwetagwo kuria kairo na mutarani muriega jitagwo Mwangi kuma na Ivasha nguragia tiriri guka witu ni ari na ndebe igiri ucio wa keri ni ari ucio wa keri ni ari na mwanake umwe nake mukuru ni ari he mudu gitwo Mwangi kuma na Ivasha ndumiriria ku ndina ri kirira wega miriki wega jitagwo Kimani ndeithia okay ndeithia hikitie mutumia kuma Embu ati athoni akwa matingicera nginyanga twara soda nao ucio no ritie kiuria kiu hindi we ngi no gitwa ti soda twaragwo na soda ndiri Embu na giku na miro ni undu umwe niguo na nigwenda kuga heka undu kangenagia muno ka andu acio amwe no wairathero tondu ni marumitie muno unduire kwa muhiano ungihikia muiretu kairu muiretu waku ahike kwa miru na matire maracia aciare mwana wa mbere ndangituo kwao atuagwo gwaku kwao kwa muiretu no ndangituo kwa mwanake ni tondu andu acio ni makumitie muno unduire nona maundu maya mothe ni atige kuona tari kurakara tari kumwigomera marego mira ucio uwo niguo ngwendaga kuga ucio niguo mutaratara niguo nona ona ithwe gikuyu ni twari njohi ya njurio ithwe ni kunyita twanyitire tugite mathaga maito maundu ire witu no riu ni tondu ngai ni ari tha nyingire twirutaniirie ta riu ndirathikiririo ngo ni mundu ta cigu kanyonga arara rotu kumugima niguo akirutana niguo wathi mwena uri ungi ugakora nginya weru wona wathi nere ngi ugakora thuri matiganite maraheana kirira niguo uguo gutire hindi tungiuga riu ati turora tondu tutire na mweri niguo kwina hiti maratwira mara ati kai yiki nikio kiramuria niguo niguo he ni ngatho muno he mundu uria no nyitwo ni kirumi ingiendia kaburi ka baba ni muigai kuma kibute witeithie ni ona no juge ni ukoro hititie muno angendia kaburi tondu we ni arenda kwendia ri arendia tondu we nanda ithe ndari nanda agite kwendia we agite kwendia niguo ndikana ona ni ona rimwe ngiragwo huo ngarigwo ciana ciaku ikiendia kaburi yaku ri takira wiciirie kairu ciana icio ni gukwaga cikwagite ndikana ona ona ngomici yaku ngoma ciaku riria igakorwo ciri ukirine no mwaka igatura ihuraga andu acio utire mundu ngendia ona ndakaituge ni tugeciri uhoro wa kirikaniro kiria twaragi uhoro wake Yusuf mahindi make mararutwo misiri make mahindi ma Yusuf mararutwo misiri make nigetha mathie namo make na matigukiruga githeri nigetha matwarane githe ndirona mundu ucio ni arakira akauga nyumba ino ya baba Jakubu ni ni ndamitirireire hindi iria yari na ngaragu niguo niguo na kuona ni matikana tige mahindi makwa ukomboine makama mathikuria ndikanaona magakuwa mahindi maya makwa mathie magathikwo haria magiriire ndikanaona ungiruthiriria ni ukuona nginya mundu gwitwo Iburahimu uria ena hinya muingi ena ruo ruingi toru no nginyagia ende guthika mukasarai na kaburi kau ni arakenda na niho ciana ciake nginya Isa kana Jakubu marenda guthikana uguo mena kindu ni marona kaburi ni kindu kia bata muno ngwenda kuga atiriri mugikuyu ni agiriire gukorwo akimenya ati mundu mukuu ni ari bata bona tondu ngiona mundu ukuga ni ekwendia kaburi gaithe mundu gwitwo Kairu ni kwaga araga bata wa mundu ucio kwite tondu ndaramuona no mundu mukuu efata muno efata muno umuthi uyu ri umuthi uyu nie ndiitanagia na nganga wa mathuna ndari muoyo na ndiri hindi ngaga kwiitania nake niguo maundu ari othe njiarwa iria ciothe uria amaithe maitu mathiite makomete ri thiaga ngimeitanagia namo na makomete magakoma maroranitie mukurwaini nginya ngakinya o haria mukurwaini wa Nyagathanga ngakora maitu wa ngui niwe uhete muhiriga wa ithiegeni niguo uguo hindi iria o muthenya ria njikarire njung'weno ni ndirikanaga ni ndi maitu
umete muthiri moine wa gikuyu wa ngui na gutire hinde itagwetaga we niguo niguo ndaikarira handu hariku we urenda gutigirira ati ngomi iria cia guciarire ni waci na wacia na nganiki ni ngatho muno thank you ndaikasitune cia thiririkira thank you mudu gwetwo kimani wa jiro kimani wa jiro weta mutari ura jira we mutamboini ngithiria mudu gwetwo edimaina ndumiriri ciuma nyingi muno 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 no ndaikasitune cia thiririkira ngoda kuheka mweke gaka ndu mahoete namba yaku ya thimu umahe namba ya thimu na tuge uhoro kairu ndirerirwo ati andu matiratangathirwo kirira githini wa YouTube yeah, YouTube program wino ethini wa YouTube na ntukugea na YouTube channel na maundu mau make yagirira ni tukwaria nigetha tukinyanirie riu mwiroreri na muthikireria ni ngwenda kuga uhoro ndagika ici itengagira taruhuho no na kuri uguo no ngugiciria hi no twagikoro kaundu ni tondu wa Ngai niye ngwenda kuga thie na wega na tigona wega itigiragia andu makonana atugitigana ni ngwenda njuge maritwa makwa njita ugitawanga na wamathu niye ndimuithiege ni wabare ajano walikare ya mwangi muciare ni maina nyo waru ucio ni tugatinda na athuria Muranga kuria mwena wa Kangari kuria Rugongo tugitinda tukirunga cia ruriri namba yako ya thiru ni kifugo mugwanja imwe igire ithatu inya igire mugwanja mugwanja ithatu kejokere kifugo mugwanja imwe igire ithatu inya igire mugwanja mugwanja ithatu sorry ni ngatho muno thengi muno mwiroreri ni gukorwo ri hamwe na ithuĩ kuma ni atwambĩrĩire tabarĩra ĩno wakorwo ũgĩthikĩrĩria kũhĩtũkĩra Njata FM ngacokia ngatho cia mwanya muno makĩria kĩrĩa gĩkoragwo na mwambĩrĩrio gĩtiaga gũkorwo na mũthia na hau nĩho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mũthenya wa ũmũthĩ kwĩhoka nĩ weruta maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũndũire witũ wa ũgĩkũyũ njĩtagwo James Kairu niĩ gũkũ nĩ kwa Njata TV ũtheri wa rũrĩrĩ na Njata FM na o mwenenyaga enda tũgacemania ha muthenya ungi ikara mutamboini guko ni kuongea mukira nyimbo njega mohoro mega o ndumwe na maundu mega muno no guko kwa Njata TV na Njata FM ni ngatho muno.